Gatho Victor Kinuthia na tugakihe ndumiriri macakaya kuri andu a nyumba aria makihutitio ni ikucio cia andu acio eri. Ndina mheshimiwa kuma kaunti ya Murang'a rakinjira kundu kuu ni kigetu-ini ngagicunga muhera ni undu wa uguo. Na tugithii na mbere ni ati thirikari kuhitukira ngwataniro ya KPCU ni ruguritie mubango wa kurirukia urimi wa kahua kuria mathomithitie ayuthi 1600 icigo itiganite iria irimagwo kahua. Mubango uyu utanyitwo kuongerera magetha ma macani kuma tani 50,000 nginyagia tani 150 kwa ihinda ria miaka 3. Mubango uyu ni ukuhahura na uhure njeki utonga wa bururi na makiria mothe uthondeke mieke ya mawira kuri andu ethi. Ayuthi aya no maraheo mathomo ma mwanya makiria ma urimi wa kiriu na ho kuheo mbeu cia kiriu cia kahua. Tarajia guthomithia anake katika kuma wodini cia kahua kuria gothe kurutagwo kahua magafundithio ma gutungata kahua kuria Coffee Research Institute na nigetha mahote guka migunda-ini guteithia arimi kana kunyitanira na arimi nigetha mahote gukuria kana gutungata kahua ka uria kwagiriire. Cio ethi turamafundithia nigetha mahote gukorwo na ugi kana mahote gukorwo na ujuzi wa gutungata kahua nigetha ona mahote kuingira migunda-ini na mahote kuona ati kahua no kamateithie na nao kahote no mahote guthondeka mbeca mahote gukorwo magithie na mbere na utungata na guteithiriria nginya aciari ao migunda-ini. Na nikio tuonire ni wega tuteithie ku improve extension program na gufundithia anake aya nini. Nene twakethaga kilo 700 no ni turona tukuthie to a tune of 3 million nondo wa kuvewa seedlings ino turona within 3 years ni tukuongerera kilo. Chere fund tungivoya thirikari iongerere mbia icio ikinya at least ciringi 8 tavaria mbere mavesa na ciringi 8 ugu tungivoya monga ongerere vanini nigetha arimi mavote gutetheka na chere fund ikorerie na maundu mengi ma gutethereria arimi.